Atongoria a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kuma mwena wa Mũrera kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ moigĩte na kayũ kanene gũtirĩ mwana wa nda na wa mũgongo. Akĩaria thutha wa igongona rĩa kũrekereria anake 40 arĩa marĩkĩtie kũgimara athuri aya morĩtie aciari makorwo makĩnengereria ciana cia airĩtu na anake mĩeke ĩiganaine. Makorwo magĩthomithio maũndũ marĩa tũngiuga nĩ wholesome ma mwanake Mũgĩkũyũ. Gĩthomo kĩa mabuku makerwo mekĩrĩre, magathomithio gũtigana na ndawa cia kũrebia, magathomithio matuĩke njamba nigetha makorwo mũico-inĩ makorwo marĩ itonga na athamaki a bũrũri witũ. Mahithũrĩtie kwaga kwa motaro kũrĩ ciana cia anake oro ũndũ ũmwe na airĩtu nĩ gũcũngĩrĩria aingĩ kũrĩra ndawa-inĩ cia kũrebia na gũtebebia mĩtũrĩre yao, ũndũ ũrĩa wagĩrĩire gũcenjia. Nĩ gũikara tũikarire thĩ tũkĩona ciana citũ nĩ kũra irora, tũkĩbanga ũrĩa tũrĩruithagia ciana tũrĩ athuri a kĩama, handũ ha ciana kũruĩra nyũmba igatuĩka nĩ iranyua bangi, wathiĩ nyũmba ta ĩyo iraruĩra wĩ mũciari ndũngĩingĩra, ti mũciari wa mũtumia ũngĩingĩra, ti mũciari wa mũthuri ũngĩingĩra, ciana no bangi iraheo na thigara. Akinya cukuru nĩ ekũhe arimũ gĩtĩo, onokorwo nĩ mahanaine na mwarimũ mũndũrũme akamũhe gĩtĩo kĩrĩa gĩ gĩake, na akorwo agĩcira igua gũgĩcirwo gũcina cukuru, we akamenya tondũ aruire kũrĩ athuri kĩrĩa ahetwo nĩ athuri agakĩrũmia na akamenya wende gũkorwo akĩnyitanĩra na arĩa maracira gũcina thukuru. Ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe anake aya nĩ maramũkĩrire motaro na kũrũngwo mĩtugo arĩ njĩra ya kũmaharĩrĩria mũtũrĩre wa andũ agima, ũndũ ũrĩa wĩiyũkĩtio na njĩra nene nĩ aciari. Ciana nyingĩ mũno ciranyua bangi nginya tũirĩtu gũkũ gwitũ, by the way bangi iranyua nginya nĩ ciana cia airĩtu. Nĩ ndaiguĩte kũmaka mũno ngarigwo rũciũ rwitũ rwĩha, no Ngai nĩ mwega ndaceragĩrwo okaga hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ arahutiria athuri aya maranyitĩrĩra ciana ici citũ na ndĩna ma ũndũ ũyũ gũthiĩ ũthirĩte, tondũ rũciũ aya nĩo atiria rũciũ. Mwana wa kahĩĩ ndarĩ mwene. Ithuĩ tũrĩ athuri a kĩama nĩkĩo tũronire tũthare mwana wa kahĩĩ, to mwana wa kairĩtu girl child nĩ akoragwo na andũ aingĩ mũno a kũmwarĩria, no mwana wa kahĩĩ ũkoraga rĩngĩ ithe nĩ wa njohi, rĩngĩ ithe nĩ mũthũkũmi, nĩ athire. Mwana wa kahĩĩ ndarĩ na mwene, gũtirĩ mũndũ ũngĩtara mwana wa kahĩĩ. Nĩkĩo tũramoire tũramarehe gũkũ kĩganda-inĩ gĩkĩ kĩa ndaraca nĩgetha tũhote kũmarĩria na kũmatira na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.